Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndaciarirwo muciĩ warĩ na mathĩna maingĩ. Na arĩa makĩrĩ mbere yakwa nĩ mathomire hanini na arĩa rĩu mocokire gũka thutha wakwa. Ati niĩ ndionanire na gĩthomo. No rĩu nitakuwa msomi. Nĩ ndaingĩrire kĩrathi na ngĩthiĩ na ngĩkora mwarimũ na nĩ akũigagĩra mabuku hau. Kuma class 1 kuma natharĩ ũguo. Na agagĩkũria ciũria. Akana tara gwĩka interview. Ndathire ngĩmera niĩ ndire hakuna kitu najua. Akĩnjĩra kwa hivyo tutaanza 01. Ngĩmwĩra tukiambĩrĩria na rĩtwa. Gĩthomo ti kĩhũthũ na ti kĩritũ. Tondũ angĩkorwo wĩna bata nakĩo rĩ, haha haritũ nĩ gĩgũkũhũthĩra. Angĩkorwo ndũrĩ bata nakĩo rĩ, haha haritũ nĩ hegũkũritũhĩra. So harĩ niĩ ndingiuga nĩ kĩhũthũ na nĩ kĩritũ. Tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda so nĩ ng'eng'ane. Tondũ junior account nĩgetha tũheo tũrimũ tũngĩ tũheanagwo bengi. Rĩu nĩ nderirwo no nginya njihũrie rĩtwa. Njĩkĩre rĩtwa na date na sign. Ũcio rĩ mũthenya ũcio ndonire tarĩ mĩaka 10. Tondũ ndekĩraga signature kanjĩra tiga gwĩka ũũ. Andika tu kama ni leta uache. Tandika rĩtwa ngamba ngamũrora ngamwĩra cio niandikie. Akajira kwa nini usiandike? Ngamwĩra mimi sijui kuandika. Ajirira hiyo ni uongo. Wewe ukai mtu mwenye hajui kuandika. Ebu niandikie hapo na agĩkorwo serious. Rĩu nani na gũkũ thĩinĩ rĩ ngĩmũmena. Yuga rĩu ũyũ aranyona akona tarĩ gwĩtua na ti gwĩtua. Finally ni ahũrĩire kanua na akĩnjĩtĩra washimeni. He kĩndũ gũthi wĩrwo wewe ujaisikia kitu kama hiyo hata ujio ni nini. Okay. Nyambura citagwo academic clinic. Na tondũ enda kũnjihaibisha kwĩ mwarimũ kana ũhaibisha mwana ũyũ rĩ. Ikabidi maybe wethe mũndũ. Umwĩre ndĩrenda ona kaba ngũrĩhe ũthiĩre. Rĩu niĩ ona kaba hĩndĩ ĩyo nĩ ngũrwara. Ndaiguaga wega. Ndĩriguaga wega gũtũma mũndũ nĩgetha rĩu nake okanie anjerethere. To avoid embarrassment here. Haya nĩkĩu ũthomete ũngĩhota kwandĩka. Nyandĩkĩra ona ũkorwo no rĩtwa rĩaku. Tũtanagĩũka kwandĩka kana. Rĩu nĩ mũciari. Tũtinoka gũthoma. Mũciari haha nyandĩkĩra rĩtwa hau no rĩtwa rĩaku. Andĩka hapo jina lako. Nĩgetha ngĩmenye atĩrĩrĩ. Kana ndinde kwere magũrũ. Uracite mawega ma cio mwarimũ ndari na itherũ. Irene Nyambura. Good. Fithi yakwa ndĩrorĩra. Irene Nyambura. Amen. So, mũrori wa Barothi wa Thayũ TV kwerwo atĩ rũcinĩ rũrũ hwainĩ ũyũ mĩaraho ĩno no tũgoyo kuringana harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ thĩ yothe tondũ mathaa matitwaranaga. Na by the way ndaiguire Kenya tũkorwo tũkĩamũkĩra El Nino itoĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ no kuringana na athimi ya rĩera ndĩraigua gũkĩgwetangwo ũguo koguo andũ maikare me standby no yure anytime from now. Niĩ ndikĩrĩ na ũru Ngai nĩ amenyerire na akangitĩra na akaheriri na gĩkeno na thayũ na wega wake agacinginyĩria ngaigua kũmwenda makĩria na kũmũtũrĩra. Na ona makĩria ngagĩcokia ngatho nĩwe ũtuĩkĩte subscriber witũ. God bless you so much nĩ ũndũ wa gũsubscribe. God bless you so much nĩ ũndũ wa kũjoin ũgatuĩka member hau handĩkĩtwo join no click no tuĩke mũmemba. Na ngacokia ngatho mũno makĩria ona nĩ gũkorwo ũgĩshare links citũ handũ hothe ciarũma. Wewe ũkoretwo wĩ wa kĩguni mũno mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ witũ. And we thank you so much. Thank you nĩ gũkinyia ngumo njega ĩgiĩ Barothi wa Thayũ TV. Arĩa tũraka nao kũrĩa Nyandarua. Gacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu na mũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra kũrĩa Nyandarua. Namba ya kũnyitĩrĩra mwaka ũcio nĩ 0718 443333 0718 443333. No tũthiĩte na mbere na gwaka na tũrorete gũkinya Gatũrũ Kohoro. Koguo no wega ũthiĩ tũnyitĩrĩire ũguo na njokie ngatho kũrĩ arĩa matũmire triplets ciume kũrĩa thibitarĩ na rĩu me mũciĩ nĩ njũĩ ica ikuhĩ tũkorwo tũkĩmang'etia tũmenye diaper nĩ thiru. Maciara mangĩ maingĩ wikare haha thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV. Haha no ho tũrakũrire wona wagũra mũgũnda na wagĩa na title mũndũ witũ wona wathiĩ cukuru na warĩkia waheo certificate
wona wathie mihango-ini yaku wathoma wa graduate wanengerwo indo ciaku na documents riu ndugacigage uguo fwa no citikirwo ni mai no cithie uguo ihe no cithie uguo irio ni mbea no cithie uguo ciyo imisplacewo wina safe box wewe uko sawa tondu safe wewe ni guguteithia gukorwo ukihota kuiga indo ciaku wega muno makiria iri na shafi ithatu shafi igiri cia kawaida na kindu gwitwo digital lock urekira password igaguteithia kuhota kuhingura ga safe ino anytime any hour na igagukuiga wi safe muno makiria ndingihia ndingiraga mai na ni njega muno makiria kuiga documents ciaku besha ciaku firearms ciaku gatagati ka indo ingĩ nyingĩ andũ matireciragia na mabataraga save hau gatene ũmũthĩ ũtuĩkĩte ya reality ni ũrabatara save wende kana ndwende kũmenya maingĩ megiĩ save ĩno mũigana wayo ĩngĩgũkinyĩra atĩa na ĩroima atĩa 0798 008 008 0798 008 008 na tukiri hau Farothi Studios mena ubi ya guthie nja riu magongona maku tũkũmakaba kũringana na ũrĩa ũkũmenda no twike igongona rĩaku live streaming no twike igongona rĩaku no tũrĩoe video no tũrĩhũre mbica na tũkũgomeria igongona rĩaku rĩkorwo ithaka mũno makĩria na kamera cia goro mũno makĩria na drone shots cia goro ũtangĩenda kũmiss ũngĩbatara services citũ ta Farothi Studios nĩ ũndũ wa live streaming na maũndũ macio mangĩ ndagwĩta 0718 443333 0718 443333 ũngĩenda kũnjĩkĩria kura kuria kwa Golden Honor Awards *250 *22 hash *250 *22 hash wetio kodi yako 233502 233502 na wona warikia gwika uguo ndahota gutuika best media enthusiast 2023 weke go maita maingĩ wona wekira kodi ni gwetio muigana wa kura uria ukuhe ikira kura nyingi uria ungihota no enda wekira kura 500 kana 200 kana 300 kura mwana ciringi 10 peke yake weke uguo no ire arata amarikia gwika uguo ndikirie na kuria Thayo Gardens kuria mwana wa Konza kiroto gia Konza ni hindi riu kiraumira President aigeria kuria Konza City arahiana charter ya Open University of Kenya ria hosted on KAIST University na thutha wa kuheana charter aroiga intake kana arutwo marambia kuingira mweri ukita wa September ndio ndikiwetereire macio ni mwa maria turakwiraga o muthenya o gukire gutukire riu no muone gatheti-ini no mathome kuria online nducio gakwira ati Konza City is now real maundu manathi na mbere na gwikika na riu miaka iria mweragwo ya 2010 to 9 guke gwetwo Konza riria wagire kuigithia riu ukogure mbeca njega na wona wadiri very soon goku gutigukorwo gikigurika twambiriria 600 riu twi 1.3 million cash 1.4 installment no na ithui na Hekalu Company Limited tukagufashirira muno makiria tondu cash ino turagwitia 1.3 turakuhe mieri 3 mugaru no ri hau kabere turakuheaga mweri umwe mundu wa installment araigire ya deposit ya 200 mugaru na hau kabere turakuhea mieri 3 turakuhe mweri mwaka umwe ukorwo kiriha kahora nginya urikirerie farafara yaku Machakos Junction nginya Emali ni imwe ya undu uri ugukorwo gikorwo na ihenya thutha wa president kuheana muigana wa ciringi bilioni 100 cia kwandandura fareo nigethethie dual carriage nginya Emali ihetukiire Konza na phase 2 ya Konza igikorwo party ya mbeca icio gukorwo ikirugurio Deda weke atiriri mugunda no wa 50 by 100 in size broti ici ndegani ndagika 10 kuma Machakos Junction cikunyiha gwatuika dual carriage na toro uguo ndagika ici tuga 35 to 40 ciahota guthie 30 kuma JKIA kana even less okawo na beno inbox gwikirie mafu na bica iria ciothe ukwenda igatho umenye maingĩ megiĩ Thayo Gardens Konza 0798 008 we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Farothi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Farothi wa Thayo TV hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Farothi TV partners na Farothi TV diehards Farothi TV wega umagana mushie studio shito
tuli acerere tuli agenere ni umwe wa nyarari iria cikire thiini wa bururi witu wa Gikuyu etagwa Irene Nyambura twana korwo nake haha na ngomba kumugeithia akoretwo agithoma nitwa muingiririe cukuru by the way actually tini twa ni ndamuingiririe cukuru na ni ende muthomithagia na ngimwira ni guthoma na koguo akoretwo ari cukuru ni umwe wa arutwo aria ndirathomithia na ngagikena muno tondu no agithiite na mbere na gugika maundu make wega. Irene Nyambura, karibu sana guku kwa Barothi wa Thayo TV. Yet again wari haha ngwiciria ni March kana April hau uguo na riu ndirakena ni kuona ati no gukoretwo ri sawa. Geithia mwirori wa Barothi wa Thayo TV na uthire kamera iria kaneno. Okay, good morning everyone. My name is Irene Nyambura Nganga. Nganga is my father. I'm happy to be here. Wow. Thank you. Oh God. Hindi ndangĩaririo gwararia. No mwecirie ati kaundu kaundu kahuthu kugweta uguo. But it has taken a teacher kumuikaria thi no igio guigana githungu. Niguo ni horo munene tukiri na Irene muthenya wa umuthi aikoretwo cukuru agithomithio kirathi kia andu agima na nigutugira cukuru ria thomagira witagwo atia ona no tukuma na producer tumucerere kuria cukuru no tukuma tumucerere kuria gwake muci agika revision macio ni maundu mamwe ma maria tuguthie tugikaga o kahora na nigetha andu aria maugaga ati aciari ao ni maregire kumathomithia matige kublame aciari no uthome wi munene na maundu maku magire hena umwe wa andu turananire story yake haha mareka kiranio gia KCPE Apostle Margaret gweka kiranio gia KCPE koguo ni ndu aria makiri cukuru na aria mecire kwa gucoka cukuru mamenye ati hari ona mweka wa gucoka cukuru na kunyita. So Irene gukihana atia Ni kwega fiyo utuire atia mundu witu ni nduire wega na korwo ndamenyaga ati thayo wakwa kuoneka kwa Barothi TV ri kana gikeno giakwa ri gwiciria ni ngiethete tene no kabahinda ria Ngai niguo ithuĩ tuheanaga thayo guku na no go twakugairio gacunji kanini tugakuha wothe na ndio ngũikara thĩ ni twagitiganire thutha wa gukigayana rugano rwaku na mwiroreri haha riu kuma hindi maundu makoretwo mahana atia maundu makoretwo memega na hihi no wega gukiririkania muthikiriria we wari u na niki giatumite uke haha. Yes, okay, ni ndokite haha na ngiheana rugano rwakwa kuma guciarwo na gukura na ngikurite guthie cukuru ndaciarirwo mucie wari na mathina maingi na aria makire mbere yakwa ni mathomire hanini na rero mwacokire gukathutha wakwa ati ni ndionanire na githomo no riu nitakuwa msomi gutwika no wahika utari ona githomo kiu utari ona githomo kiu githii uguo na kihiko na ngigia twana na gwikinya handu ngiuma kihiko-ini ngiikara mikarira wa single mom na no guo ndio no muthi uyu andu matigecirie Ng'ang'a ni muthuri Ng'ang'a ni baba witu na ni hakinyire handu ndiari na thayo nake but ni njokete kugia na thayo nake riu okay. Ng'ang'a riu that's good. Muthuri nake waroria ku muthuri ndari wakwa ndarikirie kumenyana na mwene ri no kurekia ndarikirie ndwekete due diligence ni ahithaga uguo ai na riu haria ndamenyeire ri ngiamua hithaga atia guku utamenyire ati mundu ni wene riu ni hithaga na njira nyingi to ni mundu ari wira gwa thirikari na mostly andu aria bandikagwo ni thirikari ndio wa transfer matitindaga magithi na family o a transfer wathiage wike koguo we ba munyitire transfer niyo na ndathire kwao yenda kumenya ati nderaga mundu we ni kindu githi ndutige kungua ndi waru ni miaka yo no mwamenya na wa transfer koguo ahurite transfer kare ho Nairobi kana arehetwo na Ikuru ni kwa tware hindi yo mwamenya ni ana Ikuru akwira ni ona dire na dire cia kuhigania ni hindi eciria okay ni ndari handu ndarutaga wira wa supermarket wa guthima indo cukari maguta guthambia kuhera customer indo
Ru hau niho twamenyanire tondu supermarket yo niyo kirekeio. Okay. Na gwituika nituguthi gotini. Kwendera andu manyitwo. Na niwe wari in charge hende yo. Tu hau niho twamenyanire. Na nduranirira. Hau riu niho twamenyanire. Ari in charge ya ari mo borithi. Okay. Wow, so mwamenyana mwene ciana cigana? Ciana ithatu. Mwana ciana ithatu nake. All right. We, aya, koguo no mwacokire mugetigana na agwitikiririe uguo utari na githomo. In fact ona ndamenyaga. Tondu na hari ukire kumenyera ri ni twatigana ri. Tondu gutigana gwitu nake kwari na ngucanio nene muno ni undu wa ciana. Tondu nginya ni acitite maritwa makwao na ndathiete gwitu. Riu nani ni ndari na ruo ruingi muno nake tondu ni andigana ciana ni andiga iteiganitie wendo ni andiga ndi single hau muno ni ahenetie riu ndaigua ta aca ni ndariga guthi gwethera ciana ici baba ku na already ciagoretwo cia mumenya riu ni hakorwo na ngucanio nene muno na gugikinya handu no tutiganire igoti-ini ni undu wa ciana riu tu igoti-ini ri na wajirire umefikaje huko nawe hata hujasoma? Ati umefikaje huko nawe hujasoma? Ni mundu munene ni mundu kiwe mawatho akirigwo no wa kutara na riu ni nda muthitanga ngimwira ni Mungu wangu amenifikisha riu tugigithii uguo tugigicira Shiro githira akaenda kwake na mimi nikaenda mugitigana uguo tugitigana uguo gicoka gwi family yake nyimbo ikorwo muri yake no mwe haraihu no mutiri yake biyo no ohani tutiri hadire wake ciana no cio ciake ciana no cio ciake no wari wake ndio tondu ne kwihenia ngadehenagia tondu mwe na ikara nake gituge wari wake hani hindio mwikaranirie no akimwendete utanamenya maundu macio make no mwende twetuaga atiriri ati tutiendaine no amwendete hindio ni twendaine tondu ndamwendete na nikio ndakorirwo na ruo rwa kurigwa atiriri riu ino njambia ikindiga atia na ciana ndikanda yewe wendo niki tiga tu andu acio ri ni moi wendo ni moi kwenda na tigwitwa ajino wako ule Rift Valley ukipika ni mapenzi kila kitu ni mbio ako sawa. That's good. Koguo ni mwatigana na watuika riu ni wikare muci ka uteithio kari ari hota gukuhe na ciana ni ko ri survive nako ona tini ni ta ciana riu ni no ngiririire hau koguo ciana ni citeithagio tondu ni ndawinire case na gituika ni ngwikara na ciana ciakwa no waciteithagie na ngienda maybe guciona no wagithire abiririe cira nigetha kihe watho ria rionaga ciana okay riu ni ukakuona ciana acha ndokaga ndenda go ona ndoi maikaraga kuona ndoi mahana atia kana maigana atia no uteithio no agitumaga ciana mwanaume but si yeye ni kufinywa na serikali no it doesn't matter unaweza ongea na hiyo serikali yaambie sasa sikia hawezi tondu nda na iro mumurihi ruti thirikari tondu korwo niwe woragio ri ungikiria hapana ndagienda we haya ndigukuria department iriku kwa mundu ucio mumwenye ku hari ari ndaikanya mugena kuria kari kamukinyagira wike timuhinyirire kwa kire na ciana ciana ciake nene tina ni uguo tondu first born no class 6 wake last born ikarathi class 3 class 2 no my question is aria na umuciiri ni akuru arigo kuria gwake ri ndiwe ndire ndamona ndu amona na kiti muhinyirire ku atia riu ndingimenya tondu mundu amenyaga undu wa mundu uria oi na uria arona na uria mararaniria akahota kumwira ndiragerera ndirakorwo okay koguo ici niwe uthomithagia na maundu maria mangi mothe ici ci sawa riu we uriagira hau riu nie sometimes no ndire hau na no hage kunjigana ndihangie okay
We hawako yangia ni horo. Hawako yangia kwanza ni harito tondu. We. Riu ni twagi no akiingiria cukuru na njira nguhi tondu agiukite akiuga ni arenda guthoma na ngigimuingiria cukuru. No indo iria njitagia hurira thimu reke nguhi. Tatizo kubwa sana. Riu ni ranire muciari uria mwana angikwira riu ri ona ndibairu gutiri. Akire ni first born wa Faruthi TV. First born ithe ingira cukuru ndetagia bagi, fejo, rafa. We Pocket money. Arundu kiheaga pocket money. Korwo ngiangamia. Asa he ndo ajitetie. Ngirigwo ti riu retekire ndende na mwana cukuru. Riu yani hau no yani hiteire. Ngigwetie feo kijira. Tembea muguci bali. Ate ndingiko ndathi ya kilomita 15 maguru na gucoka maguru. So no ingira cukuru nyita batea. Cukuru yo itagwo Ritwane rora. Dene ukonyo. Ufahari. Ufahari. Ufahari okay. Ekuria Mwiki. Ekuria Kasara ni mwana wa Mwiki. Tieta Kasara. Ni andu Mwiki ni muhetagia muno. Ona takire Mwiki kiri mbere ya Mwiki. No Kasara ni rokira. Sawa. Na andu Kasara ni gutigerio undu icio cia kuga Kasara ni Mwiki. Please avoid the word Kasarani. Kasarani ekwendere Mwiki. It's okay, but avoid the word Kasarani. Basi siko Kasarani. If it's Mwiki, if it's Santon, say Santon. Kasarani Mwiki. Ona gari cikiuga Kasarani Mwiki. It's okay, but mention Mwiki. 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 Good. Ndio kama ndakasa nimeshoketa kuishokia muno mujiti taragia ritwa leo na kuria kongo burenda. Ati ngora kwa maji mazuri Kasarani. Ndio. Haya, no ingira kuria Ufahari. Na nejuisha ikwenda gucera kuo. Githomo kihana atia? Githomo ti kihuthu na ti kirito. Tondu angikorwo wina bata nakio ri haha rito ni gigukuhuthira. Angikorwo wina bata nakio ri haha rito ni hegukurituhira. So hari ni ndingiuga ni kihuthu na ni kirito. Tondu ni kindu kiria ndirenda so ni ng'eng'ane. Riu arimu makuhandurire atia kana wamerire urenda kaswa gwika atia? Okay, da register ndaingira ri. Ni ndaingirire kirathi. Na ngithie na ngikora mwarimu. Na ni akuigagira mafuku hau. Kuma class 1, kuma nathari uguo. Na agagikuria ciuria. Akana tara gwika interview. Ndathire ngimera ni ndire hakuna kitu najua. Akijira kwa hivyo tutaanza 01. Ngimwira tukiambiriria na ritwa. Ngithio guo ngirimenya no ndiria ndikite korora. Nginyita ngimenya. Ko kindu kia mbere to uria wathie na athari ubundithagio ni ritwa riaku kwandika. Kwandika ritwa riaku na date. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na Faruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Okay.
riu tari guku hindu angi no makaga guka interview no ke tukwira ha reception kugo no wathikiriria show citu ukaigua ati mundu aka guku he kindu ihuragia ndamakaga muno ndariga gwatiri kainga yutoraga andu aya ti andu othe athomu in fact ona muthi uyu ri ninde muhoyagira inyu andu aria mena media tondu ukoraga tadu gutuge ni hakwa juga guka guku ri ni mahoya marutire wira tondu ni hakinyete handu ngera mwathani riu haria ndakinya ndakoretwo na bitterness nene muno na Ngai na ndamirutaga kwi Ngai ngamitora kuri aciari akwa tondu ni ndaraga Ngai we ni oi wangathikanirie ndinda ya mami nginya ngiciarwo ni wamenyaga mami itu ni akagerera haha na haha na ni ngacamania na maya kugo kiambiriria kia mathina makwa ni we Ngai riu ni hakinyire handu ngakorwo na bitterness nene muno na Ngai ngicoka ngithii hari andu riu ni hakinyaga handu ngoria mwathani ndio naweza pata musa wangu no riu nigetha nginyire musa ucio ri kwina process irabatarania guku kwa baruthi ni kurerwo no nginya wihurie form cakuga kana horore kwaria ni wama kongi njiguaga ati no nginya wambe hene rugano mbere ruthio through nigetha magwitikira magwike interview riu ni ndoragia Ngai riu ri kai andu aya ari meciragia andu othe ni athomu kai meciragia andu othe ni mathire cukuru kai we Ngai utangimariria riu ni akinyira handu ni ngira Ngai akoro nguhure no thimu nyambie kurio ciuria akoro ri okuya ndekuigua ria ngumwira ni nawe ni toimano riu ona ria ndahurire thimu ngiona niwe woya na ni ha ofisi he ndamenyera wa kwiciria ngadire mwana wa muthamaki ni Ngai taremenya riu ngigua tu ngigua kiundu kiega we hindira woire thimu na ngikwerethera no kinjira tondu nda imagine agokwambia kunjira etha mundu wi guthoma etha mundu wi kwandika akwandikira rugano rwaku ututumire yani de expectaga ujira indo ta icio tondu ndanakorana na andu ingi makiuga ni ndirathiite kuna riu ni ndie guthoma ndie kwandika ndero nyandike ndume uguo riu rira ire ngikena okay tondu ndarigo riu nguthikwirwo nyandike atia ritwa riri kuri andika riri othe ni kubahatisha date ici ri tondu ungithi handu urihuria wa mbere wambagiriria na date na ritwa na maybe kuria umite na namba ya thimu na namba ya kibandi riu ni akinyaga handu kona namba ya kibandi ona ndemiona ya thimu ri ni agukinya handu arikana he kindu itoi na no nginya ona namba ikambe gatharuka mutwe ya thimu kana ya kibandi to ni ndirikana he hindi ndathire handu madam ucio ni anyingatire agite office fulani akijira we ni jazia hapa jina yako na date onire tari gwitua ndiretwa in fact adorire uguo yari fegi tondu ni ndirikanaga riria ndari kihiko-ini kia maheni ri he kawira ndarutaga kihiko-ini kia maheni okay ngitakire kiama no riu ni ngwiciria rubaru rwakwa no rurariturwo ngikwendeherwo kiama akinya 50 rubaru ni ati 50 ke nduye ko Ngai gitirwo Ngai na 50 who knows 50 ni gwikorwo ndi mukuru we aca mukuranie okay so fengi ndi kwenda wa 50 baruthi ni no ngi riu ndathie fengi ri ni thita kuigura account ya mwana to junior account nigetha tuheo tulimu tungi tuheana go fengi riu ni nderirwo no nginya jihurie ritwa jikire ritwa na date na saine ucio ri muthenya ucio ndonire tare miaka 10 tondu ndekiraga signature kanjira tiga gwika uu andika tu kama ni letter uache tandika tu ngamba ngamurora ngamwira cio ni andikie akajira kwa nini usiandike ngamwira mimi sijui kuandika ajirira hiyo ni uongo wewe ukai mtu mwenye hajui kuandika ebu niandikie hapo na agikorwo serious riu nani na guku thini ri ngimumena ngiuga riu uyu aranyona akona tari gwitua na ti gwitua finally ni ahurire kanwa na akijitira woshimeni akijira saidia huyo akinyandikira kineana
Ruga koraga maita maingĩ rĩ gĩthomo sometimes nĩ kĩega na nĩ gĩteithagia mũndũ hapa na pale. Koguo in one way or the other kĩanatũma ũmenwo tũhũ. Mũno. Mũndũ agĩkorora ũrĩa ũcainĩte arora njuĩrĩ arora nguo arora akaigua hau. Na njuĩrĩ na nĩ blow dry. Magana merĩ tũgũthambio na gwĩkwo blow dry na kũhakwo maguta. Wamenya he njuĩrĩ ithondekagwo ũkarigwo atĩrĩrĩ no blow dry. Koguo we akũrora na kĩrũgamo rĩ. Rĩu we arorire ndiũĩ okay reke njuge nĩ rĩu mũndũ nĩwe wonaga mũndũ. Ndiũĩ ona mũthĩ ũyũ rĩ no njamanagia na ma challenges ta macio. No nĩ ha ũngiuga wacemanirie na challenge ũkiuga ona kaba ingĩathomire aciari akwa nĩ mahĩtĩirie. Nĩ rĩu handũ ta hau. Tondũ nginya rĩngĩ nĩ ũkora mũrathiĩ kĩama-inĩ rĩngĩ nĩ ũrabatara ũheo mbeca. Kĩama kĩu he kũndũ ũrabatara he form ũkũbatara wĩihũrie. Ĩkũbũdĩ ũthiĩ wethe mũndũ ũrĩhe. Akũihũrĩrie. Kana mũndũ maybe ũtegũkwanĩka mũno. Nĩgetha eki atĩa akwandĩkĩre. Rĩngĩ nĩ ũgwĩtwo cukuru wĩrwo kwĩna clinic day. Clinic day no rĩ ũgũthiĩ round kũrĩ arimũ othe. Rĩu he kĩndũ ũgũthiĩ wĩrwo we ujaisikia kitu kama hiyo hata ujio ni nini. Nyambura ciĩtagwo academic clinic. Na tondũ enda kũnjihaibisha kwĩ mwarimũ kana ũhaibisha mwana ũyũ rĩ ikabidi maybe wethe mũndũ ũmwĩre ndĩrenda ona kaba ngũrĩhe ũthiĩre. Rĩu niĩ ona kaba hĩndĩ ĩyo nĩ ngũrwara. Ndaiguaga wega. Ndĩriguaga wega ngũtũma mũndũ nĩgetha rĩu nake oka nĩ ũka anjerethere. Ko avoid embarrassment ĩrĩa. Haya, ciana nacio ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩ nacio nyũmba cio nĩ irathoma nĩ njũgĩ gũkĩra tondũ kĩrĩa cirathoma cukuru we ndwagĩthomire. How did you feel rĩrĩa mwana arago challenge na nĩ arabatara nginya gwĩkithio homework? Hakoragwo he haritũ. Nĩ haritũ ti hahũthũ tondũ ona sometimes nĩ ngũmwĩra wenda usearch. Nduona kĩrĩa kĩmateithagia mũno rĩ nĩ gũ search anaipata kwa Google. Google answer. Ando kĩgeria kũmenya Google. Rĩu rĩ mwana nĩ onaga biũ nyina ndaranyite kĩndũ akona mwana mbaigũ gũ take through. Rĩu mwana no arore nĩ hae kethomithie mami thũri gwenda gũca. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ itanathiĩ cukuru rĩ ndiendaga gũkorwo close mũno nao ũndũ wĩgiĩ gĩthomo tondũ nĩ ndaiguaga rĩngĩ ndĩmenete tondũ nĩ kũnjũria ũndũ njage kũmwĩra. No ta rĩu thaa ici rĩ ũyũ mũnene rĩ ona nĩ tũkwaria nginya na message. Ta rĩu ona hengĩ arandomeire haha aranjũria ni wewe. Ndamwĩra kwani unafikiria ni nani na hawa wengine wako shule mimi niko home nafanya homework. Nĩ mwana wako. Ũyũ mũnene. Ona nĩ ũkeni text akangarora ngarigo. Hau no mwarimũ wa ni text. Nĩgetha nyonie no ũrathoma. Ĩkoragwo ĩ niĩ. Ona ndĩraugire ndigũcitharia. Nyene. Nĩgetha njoke nguone. Wacha nione. Cama wa gĩthomo mwĩroreri. Ngĩkwĩragwo kĩndũ kĩrĩa kĩnene na kĩa bata ũngĩhe mwana waku akũgae no gĩthomo peke yake. Kau no kaũndũ karĩa angĩgatũrwo igaga no amwĩkire wega. Good morning. Thank you. Chanel ama mam. Ni nani? Wakamwona ni mimi mam. Haya. Ulijua kutext? Kaandika yes. Haya mwana kaandika I'm happy for you. Wow, I love you. Thank you. Mom. Good night. Hey, that's good. Wow. Ũraigua atĩa? Wega. No nĩ tũkĩmenya na ndũngĩahotire kũnyandĩkĩra. In fact ndirikana ndagũtextire rĩmwe ũkĩhũrĩra. Ndutari ndugu na nĩ ndĩwandĩka. Ndio njerethere itakiũĩ. Kai. Itakiũĩ. Tijui. Kia mũndũ agĩkwandĩkĩra irathi ũrarigwo nĩ ndũ ĩno rĩu.
Love you. Ni kana nini riu ngethire ko. Who is who? Niwe kana nini. You love yourself or you love me? Nikiuroiga. Nikiuroiga. What? This is nice. Hey. In fact kaka ari, ni wa screenshot yo ndomire. Aga ni kega muno. Nigetha riri. Ndi kuone maundu ma go screenshot. Nigetha kwa screenshot. Good. Shoka guoni haria ko ndomira. Ora maru guthi todo ofurithio kahora. Ahora. Farothi. Good. Hey, koguo ni urakena ni urona hena undu ureka cukuru. Ni ndirona hena undu ndireka. Tondu nanyitete maundu maingi muno. Na ngamenya githungu na tikiritu uria ndeciragia. No gikire na areta nyingi muno. Nekera yani. Githungu kina ndemwa nyingi muno. Kio tikiritu no kina ndemwa nyingi muno. Nikira ihu. Wow. Ni kule murarutwo githweri na githungu kana warutwo ginya gikuyu. Gutire na gikuyu. Okay. Na uri tari uri mwene ngiona TV ri ngota guthoma kiugo haria gia gikuyu akona ni channel ya gikuyu kana akona ni tari wekira kindu na gikuyu ngunyitithania. Haya ni kiu uthomete ungihota kwandika njandikira ona ko no ritwa riaku tutana gioka kwandika kana lero ni muciari tutinoka guthoma ni muciari ha njandikira ritwa hau na ritwa riaku andika hapo jina lako nigetha ngimenya atiriri kana ndinde kwere maguru. Irene, good. Nyambura. Ora sita mawega ma. Sio mwalimu ndani na idero. Irene Nyambura. Good. Na ya demo kura ni tona producer hau gatene tutana igira ria ndo no rectify. Niguo yanyendeirie tene. Bila kujira tene akore blackboard tamwira. Bethe ha reception yetu ni hari board ya white. No yo ni. Nikumerite hindi oge ugiyuka ne tukameruta ha. Iri ukandika haha ndu mone. Ni sawa. Tundu andu mathino no ekende mone. Wakimenya. Producer zoom ha. Yada mone tinie. Zoom ha. Irene Nyambura haho uguo. Nyurona producer. Kaka nene. Irene Nyambura. Ariona. Nigetha andu mone atiriri. Fithi yakwa ndirorira. Irene Nyambura. Amena. Very good. Exactly. Nikogwa nini tole ko legyo gihota kwandika hau. Ni tole ko gihota kwandika hau. Ne maingi. Spell Irene Nyambura. Kena spell no wira. Kwandika na go spell ri nikiguaga he githungu gia kwaria. He githungu gia go spell. He githungu gia gia kwaria gia kwandika na gia ki. Ugona maitho matatu. Kwa mundu ungiaria githungu no ndakiandike wega. Ikundu very fluent. No ngimwira andike ndagetha kwandika. Toro na cukuru ni twira gweteko. Kwa gia kwaria gia guthoma na gia kwandika. Kwa mundu ungiaria no ngimwira athome githungu ko agithoma. Spell Irene Nyambura. I R N Nyambura. Nyoma. Nyambura liuke.
N Y A M B U R A. Wow, good. Ando diete. Ono no kahora. Tareke tucoke kule shukuru kidogo. Ndika ni mwalimu wa Iratha ici shukuru. Oh, nira mwite ni roka interview. Okay. Ituruko ni ramwite ndogia muhurira thimu nigetha aheane. Ni ngidira mwirite tondu ni tureka kigaranio. Okay. Ni mwite ni no ndimuhurire. Ndiramwirite no muhurire no ndiramwirite ni wathi shukuru. Okay. Good nego gashukuru. Anytime from now. Haya, tajira tiri mwalimu aingira kirathi amwiraga atia? Kai. Ori ko bagithungu kana bagithweri? Bagithungu. Bagithungu ingirari. Atwiraga good morning learners. Mugacokia. Good morning teacher Farodhi. Ndirenda kumugweta rita. Yeah. Haya. Nioragia what is the date today? Yes. Ukamwira? Riu shawagithungu ri. Tariu tuge date. Ni aturagia. Tukamwira today is August 8 2023. Wow. Yeah. Wagithweri? Wagithweri ri. Ndenda muona uria mundu gitwari anyoteire guthie cukuru no inyu muti understandire. Andu ingi matia ku understandire. Fio. Ndatirona kindu kiuruto uguo tondu. Ana muthi uyu ri. Taru ni ruo ruria ndanakorwo ngigerera ri. Ona mami witu ndangihota ku understand. Ona baba witu. No ningenagira Ngai. Tondu hari unjire ri ahuthirire. Tondu na guka kwi mundu tawe ri. Uni understand ri. Yes. Ti undu muhuthu. That's true. Si kitu rahisi. Tondu ni ngoretwo na arata ugathii ukera mundu. Wakorwo na hujie ugathii ukamera. But unaona wanachukulia kitu ni kitu ya kawaida. Si lazima. Naona uguo. Okay. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na Farodhi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Hi, amazing. Nikugo mwalimu wa githori ni kira kirathi. Tatu yana higura murango hari. Ngugani riganirwo. Riwe ingirai. Nyingi atekera kuriganirwo. Aigiraga agatwira atwiraga kai ni agire githweri kiria we githweri sanifu Ona kuone gya cost aria ni ndio atwiraga atiriri abauri kingi ya beyuke uga habari zenu wanafunzi kana uga ate uga habari yenu wanafunzi na ili tukamshokeria
he uria turutagwo tondu tutikimiraga mzuri mwalimu kana hujambo iru icio no hamjambo wanafunzi hatujambo mwalimu hatujambo mwalimu na githugu nikira kuingira gukira githweri nikio nduira ndiri and funny enough niyo ikwaria githweri na niyo ikwaria githungu no ciugo icio nyingĩ cia githungu ndagĩta gũciandĩka but nĩ acihũthagĩra kũrĩa ciagĩrĩire na ngahota gũtaũkwo ũrĩa ciramara that is it ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũmakagia koguo we arabatara gũtĩkwo through gũciandĩka na gũcimenya makĩria into details ũrathoma for how long ndire na ihenya rĩa gũthoma nĩ ngũthomanga tondũ nakora no njũrio rĩ ngĩthoma mĩaka ndathomire natharĩ na thome mĩaka ndathomire thome mĩaka ingĩathomire primary na ingĩathomire secondary Hedio nurarĩha bithi hedio nurarĩha bithi nĩngũheo support ũmũthĩ no nginya matũikie mbere mwĩrari waigua gũkuua tongo na njĩra nguhĩ nĩ ndũrereithio atĩ mũciari ndanogete kĩromo gĩkĩrĩ cama mbethĩ kĩna cama na ũgakora atĩrĩrĩ ona kwĩna angĩ anene akũrũ kũngĩra andũ maretwo cũcũ wow, that's good. Yani maigua gũcoka cukuru o mamenye tondũ tũigana ona matige kũhĩngĩcĩka tondũ rĩngĩ he maũndũ mũndũ arenda kwĩkĩra na nĩ marabatara gĩthomo okay nĩ kaũndũ karĩkũ gagũkenetie mũno kuma rĩrĩa wathire cukuru ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno rĩ nĩ atĩ okay kuma rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ he ũndũ Reverend Kevas anjĩrire ndikũrĩra rĩngĩ maithori mau ma ruo na makwĩmena ngũrika tũcemania nawe wabici yakwa warĩrire ũkĩrĩra tondũ ndakinyĩte mũico nĩ ndagĩte cama wa mũtũrĩre no na ngerirĩria gũkua na ngoragia ndĩ wake na ho nĩho njugire nĩ ndakoragwo na bitterness mũno na Ngai tondũ nĩ ndamũragia kana nyombire nĩgetha nginyarirĩkage nĩ ndamũragia we Ngai wĩ igũrũ mũno rĩ nĩ gũkena ũkenaga rero na ngĩthĩnĩka ũũ maũndũ ta macio okay no rĩrĩa Reverend Kevas anjĩrire ndũkũrĩra rĩngĩ maithori ma ruo rĩrĩraga maithori ma gĩkeno reke njuge thayũ wakwa rĩ kwa barothi wa Thayũ TV ona gĩkeno gĩakwa no na gũciara gwakwa Ngai no amenyete gĩthomo gĩakwa gĩtikaumana na kũrĩa aciari akwa ũkaimana na mũndũ ũngĩ tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi okay rĩu no ngũthiĩ na mbere gũgũthomithia nginya harĩa Ngai akũhotithia nginya rĩrĩa nganoga atĩ nginya harĩa ũkanogera nĩũĩ hau tũtarĩkanĩire na Ngai rĩrĩa anyonirie nĩ ahĩkĩria tondũ ndamwĩrĩte rĩu haha tũrĩkanĩre hakorwo njĩra yakwa ti ĩyo rĩu niĩ nawe tumano ndamwĩrire akorwo nĩ ngathoma ngũtũra thĩ ĩno nginya ĩgakũnjwo ngomatigwo akĩhoria thitima koguo angĩkorwo nĩ ngũrĩhwo mĩaka ĩyo yothe rĩ ndona we nĩ ngũikaranga nginya harĩa wakwa handĩkĩtwo no education ahead ndigũgĩkĩra tondũ rĩrĩ kĩu ndathoma nĩ kĩigana the most important thing nĩ atĩ ũrathoma nĩgetha nginya ũhote kuona wĩra ndikana andũ arĩa maramenya ũguo ona kana mũno rĩ ona ndĩyandĩke nginya ũhota kũiga wĩra waku ũndũ ũngĩyandĩka tondũ tarĩu ũrĩa ndagiĩkaga kũigĩra deaf couple wĩra ona no ingĩagĩkĩra kũigĩra wĩra tondũ rĩrĩ ndionete tofauti mwani nĩ maica nĩ ũraria no wanengerwo mbeca igũcokia cigana koguo no karuga no reke ngwĩre mwĩroreri na nĩ njiguire agĩbanga atĩ tondũ nĩ ndĩmũherithĩtie nĩ arathiĩ cukuru magũrũ mũno rĩ maithe mũmũiguĩre tha nĩ ndĩmũheaga pocket rĩu arĩa angĩ makĩnyua cai na ngumu thaa inya we akoragwo arĩte mũri ũguo gacai karĩa njuire rũcinĩ na nĩ mũrutwo no mũrutwo ona mũnene atĩa no mũrutwo koguo arĩa angĩ makĩnyua cai na ngumu nĩ arigagwo nĩ kĩĩ nitanyua cai na ngumu koguo rĩu na nĩ kĩ aciari tũtaretwo AGM na academic clinic ndĩrirĩirie gũka mũno nĩ mũgwĩtwo wow na nĩngwenda kũmĩti nginya principal wanyu very soon nĩnjũ nĩgoka nĩgetha tũkĩarambie nĩ koguo nĩngũgwĩtia akiuga atĩ no ende kũgũra kĩraĩ gĩa kũruga thamaki rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ tondũ ndiragĩthũkũma rĩ na ndigĩkoragwo kĩrathi throughout okay
ya rucine thaa 3 kaumira thaa 7 rĩu ngona ingĩambĩrĩria kaũndũ ndĩrĩkaga mathaa maya ma hwainĩ rĩ ni at least ngahota kũgĩa na gaciriri gakwa nĩgetha ona benjũ yathira kana rabarĩ to nginya ndinde ngĩetha barũthi na fare okay na gũkĩgũrĩra ona classmate cai rĩu ũgũragĩrwo mũthĩ rũciũ rĩu ona rũciũ rũrũ ngĩa kũgũrĩra ũkauga I'm full tondũ rĩngĩ agũrwo nĩ mũsudanisi mũrathoma nake rĩu tondũ ndũĩ gĩthũngũ mũno kamũhutia to kamera mi I'm full okay I'm full yeah I'm full no ndũrĩ full nĩ tondũ rĩu arakũgũrĩire ira na kũgũrĩra no wega kwĩ kwanza umenye he ũndũ ũngĩgweta gĩthũngũ rĩu ndĩci mwe gĩthũngũ meci uga you are full akĩaragia ehe you are foolish nĩkuo kũrumana you are full she's always a fool Tuna bada type ciothe twina wa Tanzania twina wa Sudanese na rĩu acio kwanza matumĩte tũmenye gĩthũngũ na ihenya tondũ full time mwena wa kĩrathi matiũĩ gĩthweri nĩ mathomire form 4 cia kwao no rĩu gĩthũngũ gĩa kũrĩa na gĩa gũkũ rĩ nĩ tofauti okay wow that's good ũmũthĩ hĩndĩ nĩ twaregire kũheana nĩ twaheanire namba yaku indo ingĩ tũtiaheanire nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte ũmũthĩ nĩ ũkũmaindi kũheana namba yaku Atana ya mũciari nĩ kũrĩ andũ angĩ mangĩheana ũngĩheana namba magũthakĩre na kwa ihinda rĩrĩ ndingĩenda ithako nĩ kũrĩ andũ matakoragwo makĩmind ngoro ya mũndũ moyo wa mũndũ ũcio hau twa kũ-enjoy kana ona rĩngĩ ahota gũkwĩra kĩndũ gĩkũraga kana ahota gũkwĩra kĩũndũ tarĩu he andũ ona njamanagia na arĩa arĩa matuonire na no ngenaga tondũ nĩ matũmaga ngĩe na ũndũ wa gũthiĩ kwĩra Ngai okay rĩu koguo tũheane yaku kana yakwa tabe tũheane yaku okay koguo mũndũ ũngĩbatara yake rĩ nĩ ekũngara mũndũ ũngĩbatara yakwa rĩ si utampea agore ona personal level ona ũngĩigua nĩ ũramwenda tu ndakĩrĩ mũndũ no ũyũ wamwenda please ndũkamũthakĩre tondũ angĩkwenda nĩ werira agora ina itherũ nĩ werira ndirenda mũndũ wĩna itherũ andike nĩ akĩmenyithia gĩkuũ nĩ ũrĩa nĩ gĩthingithia atĩ nĩ ũrenda mũndũ acoka harĩ mũico na tũtirenda mũndũ wĩna itherũ ingĩmenyithia kĩu nĩguo kĩarĩkaga koguo thengiũ mũno makĩria ũngĩbatara Irene ũngĩenda ona kũmũthomithia tamu cigana ũna kana ona ũngĩenda kũmũigĩra kawĩra kau ga thamaki at least agakahota kwaumĩra kĩrathi agoka akendangeria andũ thamaki ũguo no kwaria na niĩ njoke ngo link nake we ũmenye ũrĩa ũngĩmũteithia gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũigana ũna ona no uge nĩ ngũkũrĩhĩra fare nĩ mbia cigana kuma Kasarani gũthiĩ Mwiki na ya gũcoka ranji ũhũthagĩra mbia cigana maũndũ ta macio tondũ mũciari ũrĩa wĩnake ndangĩhota gũkũhe indo ciothe niĩ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ ũthome koguo no ũnginyĩre kũhĩtũkĩra 0798008008 hena ũndũ ũngĩ ũkwenda kuongerera tanarĩkia ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩrĩrĩ na kũu nja kwĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna na maybe mangĩenda ũteithio tondũ ta rĩu niĩ ũguo ndathire cukuru nĩ njamanĩtie na andũ magakũria Ngai wakinyire barũthi atĩa ithuĩ nĩ tũrigagwo ũrĩa tũngĩmũkinyĩra nĩ tũrigagwo nĩ process ĩrĩkũ nĩ tũrigagwo nĩ ikinya rĩrĩkũ niĩ wa mbere no njuge we wĩ hau nja na maybe wĩna ũndũ ũiguaga ũndũ ũcio nĩ ũkũhinyĩrĩirie niĩ mũndũ wanyonete itanoka haha rĩ na mũndũ ũngĩnyona thaa ici rĩ angĩona andũ erĩ tofauti angĩona andũ erĩ tofauti tondũ bwana niĩ ngĩũka gũkũ ndiarĩ thayũ ndiarĩ gĩkeno ndionaga rũciũ rwakwa ndonaga nduma na at least rĩu nĩ hotete kũgĩa na thayũ kũgĩa na gĩkeno ruo ruothe ũrĩa pastor Reverend Kebas augire rĩ ruo rwakwa ruothe nĩ rwaikirwo irima-inĩ rĩa mwaki thaa ici nĩ ngena kuona njĩra mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo nĩ ũrathĩnĩka ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũshare ndũgetigĩre andũ niĩ ndatũra na ruo nĩ gwĩtigĩra andũ mekuga atĩa mekũnyona atĩa no nĩ hakinyĩra handũ ũngĩtua itua ngiuga liwe liwaro okay all right
That's good. Tumana Irene Nyambura no arathoma maundu make no marathi na mbere magirite na koguo ungiona hihi na kaundu ungi mwiciria ona he wira waku ungienda manage ona korwo ndarandika no kurwo no gwikara akurite ritho na agakuhura tariu na mundu no akuhokere site yake we wira waku ni gwikara wi ritho no kona maundu kana ni marathukaga maundu maigaire atia okariho ugakorwo wita supervisor no ndureka maundu maingi be no ku monitor nigetha makamenya mundu uci ni ta area tiri ciringi tarahuthika uria kwagiriire anyway advisors on that. So thank you so much. God bless you so much. Ogeithie ciana. Cira ciirutaniria tondu nyina ndarenda ithiro na githomo. Tarikwaza majira. Mama sasa unaona vile masomo ni ngumu, wewe unatuambia tusome na nguvu. Si umeona wewe unashindwa hapo unatuuliza. Kama kana Wewe homework ni ukonsulta ka ciana. Eni, haria ndarigo. Ni meraga ino ri ni ndo ikagwo atia akani explainera. Ganyita. That's good. Riu koguo gikire bikire kio kithomo-ini na kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Thank you muno makiria mureri wa Barothi wa Thayo TV. Nie ngurikiriria hau no ngwire we uregete guthie kirathi ni kwenda. Rudi ukasome nigetha umenye maundu maingi. Undu ucio wiciragia ndungihota no uhote icon ya Irene we kirathi agithoma. Koguo nayo no ucoke. Ndikiririe na Thayo Gardens niko kuhete namba ya gwitia mafu kuria Konza kawigurire buroti cia 1.3 million cash urihana mieri 3 installment ni 1.4 deposit 200,000 icio ingurihana mwaka mugima. Namba ya gwitia mafu ni 0798 008 008 ugenda to live stream igongona riaku uguka na baini no kana tuhure bisha kana tuwe video ukuhura 0718 443333 0718 weda safe box uguka na baini ya 0798 008 do shukuru mwega. God bless you so much. Subscribe goko kwa Barothi wa Thayo TV goko no kuoria na maundu ta maya kuri undu nahi guku rio na ngano cia mithemba mi atariu he o riu twinake ha he mundu wega ni arendia higo na ni aiguira koguo guku tukorwo ni maundu maingi muno na mothe ni maitu tumakuaga uria moka koguo subscribe nigetha ndukahituke na maundu maya. God bless you so much. Asanteni sana.